the President can do within our limited capacity. The Governor of Nyeri is here. And these children, Governor, you can bring them. We have a chat when they come down so that we can see if there is anything we can do for them in memory of their late father. President William Ruto is out of the country. He has sent me with his condolences. Earlier, we had sent Moses Kuria, our CS, to go and take our contribution to the committee that was planning this funeral. I want to say that here as a county, we are saddened we have lost another great son. This is a county of great sons and daughters. This is the land of very successful people in public service. This is the land of Field Marshal Dedan Kimathi Washuri, that great hero who single-handedly, with other gallant soldiers, without much, with the panga, homemade guns, and sheer resolve for freedom, drove the British colonialists out of our land. It is the land of Mwai Kibaki, that great economist, that great leader, the best president of all times, who made a true transformation of our economy and our great republic. It is the land of Professor Wangari Maathai, that great lady who moved the world with her serious leadership in conservation of our environment. It is the land of Field Marshal Muthoni Kirema. This is the land of Duncan Ndegwa, the man who pretended over the economic growth for this country. It is the land of General Julius Karangi, that great soldier who dealt with issues when we had problems in Somalia. This is the land of Eliud Malhehu, that great administrator who helped President Jomo Kenyatta in his last days in office. It is the land of the late Isaiah Madenge, that great administrator who again helped President Jomo Kenyatta to run this country. It is the land of Eliud Matuamai, that great man who oversaw the transformation of business from the white colonialists to indigenous Kenyan people. It is the land of David Gine Karundi, that man who oversaw the East African Railways and Hambas. It is a land of great minds. It is the land of Ignatius Derry, that serious crime buster whom Kegori Mwangi emulated, who oversaw the formation and transformation of our CID to be one of the greatest investigative agencies in Africa. It is the land of Stephen Mwangi Muriithi, that great spy master who helped President Jomo Kenyatta and President Daniel Arap Moi during the attempted coup in 1971 and again in 1982. We have a story to tell as a county. And some of us who have been given the privilege to serve in these high positions that God has anointed us to through the vote of the people of Kenya, I want to assure you that I will do my very best never to shame and embarrass the people of Nyeri. I'll give it my all, and I will try to hold this county high. And as we escort our brother here, I want to call upon all of us from this county and in this region who have been given the opportunity, the privilege to serve the people of Kenya by President William Ruto, to give it your all. I'm very proud of what CS Moses Kuria is doing in the public service docket and the reforms and the transformation he is pushing through. I am very proud of what Professor Kithure Kindiki is doing in the security sector. I am very impressed by what CS Alice Wahome is doing in lands and housing. I am very happy with what Mithika Linturi is doing in the agricultural sector. I am very encouraged by J.B. Muturi, the way he's handling the state law office. I sit and watch with awe
CS Rebecca Miano, driving the docket of trade, investment, and industry to the next level. I am always very impressed by what Mase Wajao is doing as the Secretary to the Cabinet to assist the President. I am happy what Douglas Kanja is doing here as the Deputy Inspector General to have a crime-free society. For the first time in the history of this country, we enjoyed a peaceful Christmas. I want to thank IG, Kome, Professor Kindiki, and Kanja, and Gabo, and the rest for what they did to ensure that we have a peaceful Christmas. So I want to say the people from this region, among many others, those that the President has given us the privilege to serve, let us vindicate him that he made the right decision. Let us dignify our people, that we are hard-working people, we are serious people, we are people who are committed to serve, like our brother who is lying here. Mimi nimetoka Kirinyaga na nimeona aibu kubwa sana. Sana. Tumesika watu 17 atago. Ado 17 na lio wale mwe. Ambaye wamekunywa poison, wameuziwa na watu ya hapa kwetu tu. Oya Mugikuyu ni Mugikuyu. Andu acio marenderia ciana citu thumu no andu aitu makienda ate matonge na matongororoke. Niĩ ngwenda kwĩra andu a nyũmba itu twemenyerere muno. Njohi ĩrĩa yothe njũru yerekeire gũkũ kĩrĩma gĩkĩ gitu. Na tige President na nĩ twaikarire tukiaria tukiguithania tukiuga no nginya tuhũrane nayo. Thutha wa mĩaka 10 ko kũrathire ũguo kũraikarĩte rũrĩrĩ nĩ gũthira rũrathiraga, tondũ njohi ĩrĩa yothe njũru ĩrendagio kũndũ guothe gũtarĩ mũndũ ũraria, nginya borithi ikendia, macibo makendia, aka era rĩ Kĩrĩnyaga ũragire andũ 14. Njohi ĩranyitĩtwo ĩrĩa njũru ĩkaigwo borithi, borithi inya iraruta irenderia mundu nake arathi arendia. Okay, nituramabutire wira na maratoro igotini na turaruta police station cieri itagwo Kangaine ngi itagwo Kiamashiri na turacenjia county commissioner, turacenjia county commander, turacenjia andu acio othe. No ukarigwo atiriri, andu aria mahetwo wira wa kugitira muraia ati nio marendia thumu makenderia andu magakua. Uguo ni turaugire tukuruta muigua na turutanire hamwe na mahira. Ndauga ni tugwita macibu maitu ukunyire othe akitaro giki ni hakuhi 1,700 macibu na maheadmen na atongoria othe na magavana twaranirie turorane maitho kwa maitho matwire ni macibu ma thaa cigana nyumba itu irathira meroreire mekirite irauni makioyaga mbeca makendia nyumba itu ngetha ciana citu ithire. Nitũkĩgana gĩikaro na magavana maya maitu mothe 10. Gavana witũ Mutahi wa Kahiga, gavana nĩ Mũmbi wa Igũrũ, gavana Joshua Irũngũ, gavana Kiarie Badilisha, gavana Susan Kĩhĩka, gavana Kĩmani wa Matangi, gavana Irũngũ Kang'ata wa Marũa, gavana Cecily Mbarire, gavana Mũthomi Njũkĩ na gavana Kawĩra Mwangaza. Gavana ndĩmũrore maitho ũguo itakũgucia ndimurie ciana citu ciathira mugikate muite-ini. Andu aya murahe marua mendagie njohi kundu guothe, mendagie thumu, mbeca ici murenda kungania cia gwika atia, bara ici murenda gwaka irithiagirwo no ciana citu ciathira ciothe. Mbeca icio tumukioire gavana mugitwakire mochari nigetha ciagikua cione gwa ukirora. Ni mukora ndemete ndimarora maitho uguo itakuhucia itugugia na giikaro. Governor Witu ni ugeretie, and well done and thank you very much. At least guku Nyeri ndirari guku hindi ya thiguku ndiroya ngari uguo ndio nyiki ndirokira hau Mikundi ndirokira Marua ndathiuruka uguo ndirathiuruka na ndirona anake mari soba. Ndirakena muno tondu mwaka ucio ungi ndahitukagira ndacemanagio na arume na atimia marungie ta miti. Ndirajia gucemania na atimia mena kamwe mugongo, ndirajia gucemania ngimahiana si ndiramenya ni hau. Kwanza hau hasi hau muno.
hau nĩ hega aci hau nĩ hega mũno ndiretana kũrĩa gwakwa mũciĩ ngira andũ moke tũrĩe thigũkũ hamwe andũ magĩgĩũka na nĩndakenire mũno ngavana tondũ ndarehete indo na mĩtu na mabarori hau rĩu andũ magĩkorwo marĩ aingĩ twaikara na andũ tũkiuga nĩgetha andũ matikahatĩkane rĩrĩa atumia arĩa akũrũ mambe mare raini mambe maheo atumia arĩa akũrũ makĩara raini ndĩakĩrĩ ndaihu mũno makĩheo tũgĩkiuga arĩa mena twana nĩ mare raini nĩ ĩthiĩte ĩkenda kũirĩria rĩu rĩ na mwarĩa marĩ na ci makiuga hĩ arĩa mena twana mahota kũheo mũtu wĩke atĩa ke tũheo raini ya ci rĩu hau nĩho rĩu ndakeneire biũ ndathekaga ngone karĩa gĩturi twĩna nyina Gachagua maĩ hau othe mahiana ũguo no rĩu na mwatimia aitũ nao no ũgĩ nginya matarĩ aci makauga onani ndĩho gakwa nĩgathikũ ithatũ na igĩrĩ nĩgetha mahĩtũke kĩ raini. And I can tell you, Governor, our families are coming back. Children now are being born. Things were very bad. But right now, we are almost going back to where we were. So we cannot let up. Koguo no nginya tukasane no horo wa njohi ino ya thumu ciana citũ itigathire. Na niĩ bare ndiho na ndingiuma hau. Angĩ nĩmakũnjĩra ĩmenyerera mũno Deputy President. Andũ amendagia njohi nĩ ũru mũno nĩ mekanua mũno. Airĩtu amendagia irabu nĩo mathũkagia kura. Gĩtĩ gĩaku kĩahota kũra menyerera akiuga rĩu rĩ ona kĩngĩũra rĩ wanyina Gachagua njaingatĩtwo noguo ndingĩcoka no ngũria atĩrĩrĩ nĩ mũtongoria ũrĩkũ ũngĩenda gũtongoria andũ makoma mĩtaro no ũngĩenda gũtongoria andũ matagĩaga ciana no ũngĩenda gũtongoria andũ maninĩtwo nĩ njohi magathira niĩ ngwenda kuga angĩkorwo siasa itũ nĩ ũthũke nĩ kuga njohi ĩyo ya thumu ndĩkũnyuo rĩ niĩ ndĩ tayari tondũ niĩ njũĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩkora kwagĩrĩire tũtongoria andũ mena gĩtĩo.